na heki ndo ngoretwo ngeciria ni mururu witetu tene wi cama when you remember something called the good old days. Yes, he cama wi ho. Yes, especially if you have progressed. Heki ndo wetagwo riri avocado ni makondo. Yes, kondo mauga avocado, but it is actually avocado. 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 The avocado. Na yagithie agoguo ri uri rathie ikihutagio ni andu me biari ni gwi kundu witagwo guacamole. Yes, na ithu gucia kurituhio horo ya nĩ iguna ijambo nĩ iteka rĩu awetwo guacamole salad no ngĩtia guacamole salad kũndũ ta Hilton rĩ no iwe wati ya mũkondo wa nyumu no menye ikondo nĩ rĩa bata. Yes, actually guacamole juice na guacamole salad mũrimo rĩ is one of the most expensive cuisines there are. Kũrĩa ikondo wĩ US ikorovia it's very expensive. Rĩmwe riumaga around I think 690 rĩrĩa rĩ raithi ikondo rimwe no ngĩũria nyakera nĩ gũkwĩra guo ikondo 700 rimwe manyamu meremagia nginya gugu tondu riri $6.98 icio ni mbeca cigana nĩ actually nĩ 700 membia. Yes, kondo riri imwe riu tena na titene muno ri kwindi makondo na momoka mena boom nginya hindi iria kwi kimera kia makondo ri nuona ciana ciaruta tukai na igathera thithi. Yes, no kona nginya ngui ri guoya ni wakoma igatendera koneke ina-ini oguo ri he kindu kiraina-ina yusire eti mesie meingi wagaga mukondo na kuria kwi maembe muhembe. Yes, na maembe makondo makiri kimera no muthi no mari kimera makondo namo ni season no. Yes, na makianjia haha kimera-ini ri ni makorwo very scarce ugakora riu makondo makorwo preserve ya thoguo riria rioneka ria kura ukero tua riu ririndwo na thiini thefu. Yes, riu mathia kugite riu produce ingihite o kahora he andu ya kinya riu mukarekererio witemere riu ona authority ikaremwo ni gukanyangira those resources ekona riu ri ni haria MC ugaga atiriri ririkania andu irio ti thiru kundu guku kuri ona irio nyingi tutina ni tugutigirwo tutingenda tutigirwo irio ici ririkania andu riu gwakinya kwina surplus makondo mundu ungi matwara giathi tondu o mundu ena make nyumba mucio tari makondo ni maingi riu mundu ni arerindira ici makianjia kimera ri wakora ikondo ri kire guo mukona tari national cake iragayanio rika mundu agatema kibugu guo na kahiu akawaya agate kare guo mana thoguo agatwairwo nuthu ya thirikari ya ikondo inyua yangi citizens. Yes, wajiku muna nenu thiwe ni wengi rikacerwo tuingi kajabu ona gata ndungimenya ni production ingiheo ritwa ririku iyo na ti radius ona ti eithi nyamu ngithima na vani ya kalipa igwe no wacama ikondo. Yes, noguo arumaro maikondo riu thoguo mbaga gutinangia wega tu cube wega kaigirira githeri iguru no makondo namo ni matuma irio nginya ciari very tasteless cigie flavor. No makondo kwanja ni matuma githeri gituike bearable, very bearable nginya kiirigo riri ritakuaga kwanja githeri gitari fresh irigo riu ritakuaga rita gote ririko rigia nginya pigmentation muraru rigia nginya ga pigment ka buraki ka mutore riho ria cucagwo uguo tonini
Gĩkĩrwo ikondo nĩ rĩatuĩka mbea rapo na makondo mathi maingĩ harĩ nĩ wakora rĩu mũndũ ena liberty ya gwĩkĩra nginya makondo merĩ irio-inĩ ndio kwĩna surplus nĩmo maregũithia kuma mũtĩ-inĩ nginya wa ngui harĩa mũkondo rungu yohetie ikondo kaigua nĩ yagũĩrwo rĩ na kamenya irio nĩ cioka rĩu hĩndũ twatekeaga ikondo gatukenya na githeri na thoguo nĩ angĩakũrihire ũru ũkĩte na irio ta icio mbere yake raha toka hapa kwenu wewe tũicũrare haha na makondo makĩrĩ mĩthemba ĩtiganĩte hĩndĩ ĩyo tũtĩrĩirie gĩtheri makondo merĩ ona ikondo nĩrĩo rĩingĩ ikondo nĩ rĩingĩ wĩkĩre gacumbĩ kwanja ora ũtigie irio ta icio weragwo irio icio watekeania ũguo rĩ ũtigie ũrio nine twekĩra makondo matatũ ũrĩa makondo matatũ is a whole meal nginya ũkũmbĩte gĩtheri ta gakima gata hĩndĩ ũraigua kakomete ta nyũngũ ndauga gĩtiwe watekea rĩu ũngĩatigire itiarĩkaga itingĩrĩka rĩu no ũheire ngiti yes rĩu he makondo wakoraga there's some big green ones that had a rough gũkũ igũrũ rĩarĩ rough kĩũndũ kĩho kondo rĩu nĩ rĩeruaga wega na rĩarĩ kabũgũ kanini yes irio ciarĩo cikaingĩha gũkĩra kĩbũgũ rĩu ũngĩakĩirie irio rĩ igima ndũngĩcinina kwero no makona mĩkondo very useless ndio ikondo wamenyaga ũingĩ wa irio wekĩra kahiũ watema kahiũ kaigua nĩ karika wega haha igũrũ gatipu-inĩ kaigua nĩ kaingĩra mwena nĩ gathiĩ he ikondo waigua ki ona ũtapũraĩte force kahiũ nĩ gakinyĩra mbegũ ukamenya the earth crust is very big ĩyo nĩ mbũgũra tema that's a seedling yona tocho nĩ magĩthiaga kũhoya makondo kwene tondũ mao rĩ na kaigua wakora rĩu makondo ta mau rĩ mũtĩ nĩ mũnene kamacia na ikondo rĩu ũkĩendia kũmenya ikondo very tasteless rĩa henagia mũno nĩ ikũrũ no rĩrahenia kwenia tarĩ hakĩtwo vanish taka gĩakorwo kahana rĩrĩ gakorwo kahana kaihũri tũmeraga tũingĩ ona tũcigĩte guo ta tũihũri indo iria useless nĩ imeraga kwa ũingĩ mũno kamũtĩ kau gaciaraga ta kabũbũĩ and you see mũtũtũ ũcio wakorona it is by the roadside gũtirĩ mũndũ ũngĩtua makondo nĩ moĩkaine nginya itũũra igima mau nĩ makondo useless gau maĩ matheri rĩho rĩahana nginya iria na rĩtiarĩ ona cama tirĩ tasty na kũrĩa rĩ rĩtirĩ nginya maguta ũrĩ ikondo waigua kwanja he rĩmwe watinagio wakora rĩinĩ rĩte almost yellow ona twameta blue band one rĩu nĩrĩo rĩhakagwo nginya mũgate nakĩrĩguo rĩgatuĩka thiagĩ no rĩu gaka kangĩ ũngĩhaka mũgate rĩ nĩ wagunya very useless avocados namo makondo me Kĩmera thuraku magucagia thuraku na rũrũ nĩ rũ ikara ũguo rĩu mũndũ akanjia rĩu kwĩhithĩra mona Kĩmera ta kĩrathi kĩhukĩte bara mũndũ nĩ amarindĩte rungu ũkehithĩra ũigĩre rithabu ndĩ makondo namo matinungaga timo marigũ irigũ ndũngĩrinda ũhithĩte irigũ nĩrĩgũkũneana rĩerua mũtararĩko rĩ rĩu waitha makondo rungu ũkariganĩrwo nĩ waigire makondo makeruanĩra mũkarahũrwo nĩ nyamũ icio ciĩtagwo thuraku thaa 8 cia ũtukũ icoke ithikwa ngũkũ coke ithikwa mbũri ciaragagia mũciĩ mũgima irie ngui ng'ombe mbũri ciarahũre ngũkũ ona andũ nĩ mamenya no iga
tutarai uria wiro kuga ke nĩ thuraku icio tutarai wiro gwakwa wa kaunde icio nĩ thuraku ukona mwanja na tawa ukamenya mathugunĩtwo ukanjia gwethwo the person who planted the bomb ciarorwo nĩ kũrĩ andũ no moĩ gũtirĩ soci ya thuraku harĩa ciũkĩire trace ya tirĩcwo rĩ ĩkarindi rungu ruo rĩrĩ ũkaigua nĩ caima ũrarindire makondo ũkamba kũhũrwo haro you have terrorized the entire homestead nginya kanya ũkaigua karĩirwo ngui nayo kũu no gũtengera thaa mũgwanja na bote wandu